maundu-ini ma gutua matua ta macio ri kaurie kiuria nigetha wambe ucokerio no kone kaundu kanini tu karahingicira no kone communication no kone miario ni ugae ni kurogwo ugage anga gwitu guhana kuhana ithu njira ati riu raigure mutumia huragani uria ciana kibiriti agwatie ni urara raitara None makanwa ne makaga bata kibiriti Nili ugura ni ukura Gogo toko tukigira hau o thutha wa ndege gitari haraya no tutanaingira hau ri Maisha Pwani Digital o niguo ukoretwo kirwo ni kambuni ya utungata wa thimu kambuni ya Safaricom tondu maundu mothe macokete thimu-ini wenda kwirorera mohoro maria marakunuka ni thimu-ini wenda entertainment no thimu nio ikoretwo na maundu maya mothe wenda cai cai andu aingi maraonywera thimu-ini akimenya no wikiri ona no maundu macio mothe me thimu-ini tondu ni wikiri na nyamu ici na maundu mangi maingi nginya maundu serious ta maundu ma biacara ni kuri andu marendia na makagura indo thimu-ini koguo muturire mwega ni muturire wa digital Safaricom ni maraguteithiriria kwa upgrade wewe na gathimu ga Commodore wewe na thimu irahuthira network ya 2G kana ile mutambo witagwo wa 3G andu moimire ku tene me 4G na 5G nigetha ugakenera faster internet na nigetha ukahota gukika maundu maya ma streaming maundu macio mothe ni kuri andu nginya magithondeka content onanyo nawe muthondeki wa content no gathimu cost free ni ate wagetaga Commodore ni gaka kuhinya gaka gatunya mutu koguo igira kule kwa Safaricom ugure thimu njega na uririkane maundu ma digital riu nimo maundu maria mekuo na Safaricom ni makuhea rutha maundu meri ungika no rihe kahora kahora ni makona mutaratara wa lipa mdogo mdogo ucio no ndo wa mbere na ningi bonga points ya kukure kwa Safaricom itaragwo ta mbeca Pastor za itume haha ketwambiririe na ngeithi tutanambiriria na ciuria citu of course to tutikirigaine na ni ndakena ni kuona Ngai ni amurorete wega muno na ngona mwena thayo andu mena thayo matirigaga na thayo kiheanagwo ni Jehova gutire mundu ungi ungikuhe thayo ni njigua andu makiuga ati ucio ni anyimire thayo gutire mundu ungi kuma thayo na gutire mundu ungi kuhe thayo heanagwo ni Ngai tugeithie Pastor Jane ni ndamugeithia muno athikiririe itu Ngai amwekega murathime ngagicokeria Ngai ngatho ni undu wa kundora ta iria ririko ritho riake ritieheraga haria ndu niguo kiugo kia Ngai kiugite ati maitho make arongoragiria ria thingu na ngagicokeria Ngai ngatho ni kio kia muoyo na Kameme FM. Yes, thank you so much. Asante sana, karibu. Nidagera na kukuona Pastor Julius na Ndona Bruch na taicio ni ciarigana ciatwarana na gutuma kovage kangeta gatiti Bruch ni kai hena kamucemanio ona hatire no kana me ukuri tu kwendete muno na tuka ni undu wa mucemanio gaya murathime muno karibu sana no murahujia Ngai tutiratiga na tutirahoa hoa no mwaka twakie matawa piu niguo na twacokeria Ngai ngatho ni undu wa Kameme FM. Asante sana tondu he mundu ukwagirirwo umuthi niguo he mucio rirogamana nini ngenaga hindi ndathire na guko bara ngerwo ugeithie Pastor Jane Pastor Julius mere ndateithikire he kaundu ndoritie kana ona tini ndoritie kiuria ni mundu ngworitie no thina cio kiringana na wakwa he mundu uragia kiuria gakiuriria riangi niguo ningenaga hindi ndacemania na maundu ta macio na irathimo icio riu ni igutura imukinyeire tondu ni kwirutira mwirutagira nigetha micii rugame thengio eke tutithie hanini tungiuka riu tukorwo tukiambiriria gucokia ciuria iria twina cio we utari uratuma kiuria giaku namba ni 20014. I am going for the taste of life. Duta, time for breakfast. I don't want any. You will want onja. It's so good. Mom, it's better than butter. Perfectly salted. Melts in your mouth just like butter. It's better than butter. Onja margarine from Pwani oil. Better than butter. Urumwe wetu nio binya yetu. Twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutuika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twe Gema Kikuyu Embu Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithio munthi
no gwatanire na memba engi a Ngema aria maragunĩka na gũkinyanĩria maũndũ manene rungu rwa mwamburi ũyũ. Wĩyandĩkithia vivinya thimũ yaku *483*777# kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 100 tu. Zimesalia mechi 2 peke yake kuweza kutia nukta kwenye michuano ya EPL. Je, Man City wataweza kuanyuka back to back Arsenali na kumaliza mbele yao katika nafasi ya pili tena msimu huu, licha ya kutoweza kuwa na pumzi za kutosha kuweza kuchukua kombe hilo kwa mara ya pili mfululizo? Fuatilia mechi hizi zote za Man City kupitia K24 TV ama online kupitia k24tv.digital/tv. Cause K24 ndio maskani ya majambe. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 24 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School. Petans My Choice Campaign. Petans My Choice Campaign ĩgĩthingata thogora mũrũmbũiye wũigĩrĩrĩku barabara-inĩ na ikĩro cia igũrũ harĩ ũthomithania wa driving course. Petans My Choice Campaign nĩ ĩrakũhe mweke wa kuongerera wĩtĩkĩrĩku waku wa ũtereba. Petans My Choice tũcerere Kiambu Petans Plaza, Gĩthũngũri, Limuru, Wangigĩ, Kikuyu, Dagoretti, Kawangware na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721328383. Our Facebook page nĩ Petans Driving School and Computer College Kenya. Petans My Choice. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Aya, haithi wacio rĩu reke twambĩrĩrie na gũcokia ciũria iria twĩ nacio, na tũkwambĩrĩria na kĩũria gĩkĩ. Good morning pastors, mũrĩega? Agacoka akoiga Ngai amũrathime nĩ mũrutaga wĩra mwega, no kĩũria gĩake nĩ rĩrĩ, my husband he ũndũ anagweta maita kadhaa, rĩu nginya ngona hihi ũyũ karĩ ũndũ wĩ ngoro-inĩ yake. Akoiga atĩrĩrĩ, niĩ no nginya ngatonga, na ona angĩgĩkorwo nĩ Illuminati icio ciĩragwo kaba athiĩ kuo, nginya hĩndĩ ĩngĩ ngĩciria kaĩ tũmũheaga pressure. Ona ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, we appreciate you, we value you, o ũguo hana, gũtirĩ ũndũ mũnene tũrenda ũtekĩte, maũndũ mothe marĩa twendaga nĩ wĩkĩte. Na by the way, ona ti kũhana ye mũharu tondũ nĩ mwandĩke wĩra, no hakiri-inĩ onaga mabeca maingĩ. Niĩ ngatuĩka very concerned, nĩ gũkorwo gĩkĩ rĩu nĩ kĩndũ oigĩte, na he hĩndĩ ĩngĩ ningĩ oigĩte atĩrĩrĩ, atĩ no aingĩre nginya kwa Ngoma one mabeca marĩa makoragwo na arũme arĩa angĩ. Ona kĩrĩa kĩmakĩtie nĩ tondũ atĩ nĩ aroigĩte atĩ ndona mũndũ wa kũnyingĩria kũu kwa Ngoma. Aigĩte ona mũndũ wa kũmĩingĩria Ngoma, atĩ ndona mũndũ wa kũnyingĩria kũu kwa Ngoma kũingĩra mara moja. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, kĩu nĩ gĩkuũ kĩragwĩta. Aroiga atĩrĩrĩ, kaba njikare mĩaka 10 ya naha gũkĩra mĩaka 100 ya thĩna. Mũtumia na kĩeha tondũ wa mĩario ĩno. Ati mũrũme akoretwo akiuga akorwo nĩ kwa Illuminati nguonera mbeca kaba thiĩ kuo. Agacoka akoiga ero nĩ gĩkuũ kwa Ngoma, akoiga mĩaka 10 ya naha nĩ mĩega kĩna igana ya thĩna. Rĩu ũyũ mutumia agakĩona angĩkĩona mũndũ wa kũmũingĩria kwa Ngoma nĩ kana nĩ anjĩtie thabarĩ. Na hihi nĩ anjĩtie thabarĩ, nĩ message agaheana. Okorwo nĩ message na kwa Ngoma njiguaga mũndũ aneanaga andũ ake. Na bona gatonye kuona ũtonga wao githĩ matirahingĩirwo harĩa igũrũ nyũmba. Atĩrĩrĩ, okay, ndienda kwaria mũno, acio nĩo eke tũkire. Haya tũthiĩ na mbere. Tondũ acio moigaga no nĩ njiguaga nĩ secret society, anga nĩ mahoyaga a supreme being ĩtoĩkaine nĩ ĩrĩkũ, ĩreke tũkinye icio hau. Eke tũkinye icio nĩ ciene. Ũyũ mũtumia rĩ tũkũmwĩra eke atĩa, kana hihi ũma nĩ atĩrĩrĩ, number 1 nĩ twĩtĩkĩre mũthuri wake nĩ endete mbia. Na kĩo kĩngĩ kiuga thĩinĩ wa Timotheo, I think nĩ 1 Timothy 6:10. Yuga atĩrĩrĩ, tondũ kwenda mbeca gũkoragwo arĩ kĩo kĩhumo kĩa maũndũ mothe moru.
kwenda mbeca ti ati kũgĩa na mbeca nĩ kũũru no gũcienda nĩkĩo kĩhumo na nĩ gũcienda kũrĩ kũgũgũ gwĩta Love of money. nĩ gũcienda kũrĩ kũgũgũ gwĩtarĩrio tũtigakorwo ithuothe tũrĩ ndona nyamũ ici tũtigĩcithũire ũguo mbeca rĩ gatonye rĩ Yes. cikoragwo cia wĩra ũmwe cia kũgũra maya ti cia kũiga Oh, yes. ona ũkĩiga ũkoragwo ũbangĩte atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkagũra Yũgeka. no rĩu he andũ maigaga mbeca macio nĩ tu Oh. ti investors tondũ mbeca ibataire gũkorwo ikĩinvestwo no he andũ mendete mbeca atĩ marora akaunti ũguo mona ena mirioni 5 ahota gũtinda agĩtheka rĩu araigua akenete rĩu kũu nĩ kwenda mbia nĩ ta kũgũra kĩratũ ũkaiga ũkĩrorage no ndũgagĩkĩra rĩu hau nĩho heragwo kwenda ona mũndũ angĩrwara ndũngĩruta ndangĩruta abakue na ũkona mũndũ ũcio rĩ ndendaga kũinvest okay endaga gũcigia tu aigue nĩ aratara na he andũ angĩ magĩaga ũkona makĩonjorithia na he andũ angĩ macigaga macionage tu ũgacicũthagia na ũgaciteng'eragia tu ũgacinyita na ũkĩruta biacara rĩ ti atĩ nĩ kwenda ũrendia plota rĩu ũkaga haha tondũ nĩ wendete wĩra ũyũ no result ya kwenda wĩra ũyũ rĩ mũico wa mweri ũgekora wĩna kanyamũ ĩni ngatheka mũno ũgatheka mũno no tũkaga gũka haha ũguo tondũ kĩrĩa gĩgũtwaraga gũkũreha haha nĩ gũkwenda wĩra ũyũ rĩu rĩ mũndũ ta ũyũ akinyĩte handũ akaga kuona focus we akona product ĩyo ni ndarendo mathabu ndendo ngima rĩu rĩ mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ atangĩka na koguo ihoya rĩa mbere rĩa mũtumia ũyũ gwĩka rĩ nĩ ambe ahoere mũthuri anjirie mahoya ma kũmunyũra wendi wa mbia tondũ ũyũ ona no korwo nĩ anjĩrĩirie process ĩyo ya gũthiĩ ũguo tondũ ona mwamwacua bado no arenda number 2 rĩ athuri nĩ mendete kĩndũ gĩtagwo competition tondũ nĩ ũraigua akiuga atĩrĩrĩ no mwakage mbeca ta athuri aya angĩ koguo we he ũrĩa arethima ti ũrĩa mũraigua mũkiuga mwĩ satisfied we arethimania na athuri acio angĩ no kohe mũndũ wa mwĩri atĩrĩrĩ we ndũngĩtũkinyĩra wewe si ligi yetu na koguo rĩ agatũra ageretie ũkinya harĩa no ona ũngĩona no kũbara accident nyingĩ cikagwo nĩ athuri rĩ nĩ tondũ mageragia ku overtake na matirathiĩ kũndũ kũmwe uka overtake ngari wamĩhĩtũka ũkaigua mũthuri ũcio nĩ akena kana akarora ĩngĩ harĩa mbere akamenya na weyo nĩ target rĩu ikoragwo i process iyo rĩu twakiuga atĩrĩrĩ ihoya rĩa mbere nĩ wambe ũhoere mũthuri ũyũ ambe atige kwenda mbeca number 2 rĩ mũhoere ahingũke maitho tondũ waingĩra kwa ngoma gũtirĩ kĩndũ kĩa free no mũhaka kaingĩra gĩkuo no kĩũndũ kĩrĩa kĩramakia mũtumia ũyũ nĩ atĩrĩrĩ arageririe kũmũriacua ũguo wĩkaga nĩ enough tũkwendete ũguo na gũtirĩ ũndũ ũtatwĩkĩire aracoka aramwĩra atĩrĩrĩ na kũrĩa nĩ gĩkuo ũyũ nĩ mũndũ ũratua itua na hakiri cia biũ tondũ aroiga kenjikare mĩaka 10 ndĩ mũkenu ya gũtonga gũkĩra igana Bwana Gatonye kiugo kĩa Ngai nĩ kĩagia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo spirit of mammon na kĩo Jesũ oigire ndũngĩtungatĩra mammon roho ũcio wa mbeca nĩ mbeca nĩ tofauti actually kwenda mbeca nĩ andũ arĩa ona nĩ kaba ũtuĩke corrupt kana ũragane ona no ũragane ona no ũhakane ona no wĩke maũndũ wone kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku acio nĩo mũno endi mbia atĩ mbeca ona ũcigĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre wa mũndũ ona no ũtunyane na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ na kiugo kĩa Ngai gĩkaiga atĩrĩ ndũngĩhota kwenda Ngai na wende mbia na wendi ũgwĩciria nĩ interpretation yakwa ya roho ũyũ wa mammon rĩ nĩ roho ũingĩraga mũndũ akaigua nĩ kaba ũkĩona ona ici nĩ maiyaga na itithirĩte na makaiya ingĩ he andũ angĩ maugamagia ngari bara ũmũthĩ nĩ aneirwo kĩrĩa neirwo kĩnyinyi na rũciũ no agetia kĩngĩ na ũkena na matitongaga tondũ ti ndathime tondũ no kĩrathimo kĩa Ngai kĩngĩrathima mũndũ ngakiuga atĩrĩrĩ nĩ wega we wĩ mũtumia ũmenye ũragerera handũ haceke mũno na ndeto ĩno ndũkamĩkuo ũhũthũ hangĩkorwo na nĩ harĩ na mũndũ hihi mũhete gĩtĩo spiritual parent ĩno nĩ ndeto ya kwaria nake tondũ mũndũ nĩ ekũbatara kinya kũhoerwo kũmunyũrwo roho ũyũ aya nĩ andũ arĩa meka maũndũ kaigua mũndũ tondũ nĩ ekinya handũ nĩ anoga nĩ gweterera nĩ andũ endi mbia matirĩ gweterera
nä anoga nä gwetera Ngai agakinyanä season yake rä gå tirä å ndå atangä ka na rä u må ndå akinyä te kuga nä kaba ngä hoya ngoma rä nä å nä må ndå kinyä te må ico can do anything ona ngä roneana drugs harä nä å kå rä hwo no eke å guo koguo nä kå nindi må ndå ona wä na guoko gwa kä roho må tumia å mangä rå gama nake nä kå batara ona arie na må ndå wao amere ng'ani å rä a araria rä nä ndä raigua akä aria atangä enda kå ingä ra kwa ngoma reke ndugatuä ke accountable wiki tondå angä hä two na njä ra nyingä no anyitä ke nä å kå batara ru anjie kå hä two tondå ä nä tama ä må tengeretie na tangä hä two no ore sure mataro macio nä mega no kå rigwo ndarigwo yangä kira oige ndigå coka kwaria tondå ndaria nä guo ndä ramenyeka ndå no kå ingä ra gakä ingä ra kahora na må tikamenya hihi må gacoka kuona rä u maundu marekeka mukona maundu ti kawaida ta nyomba igakihia gukiuraga kamenya ici mbeca itiarĩ njega mutirona ũgwati ũcio hena ũgwati atĩ ahota kũingĩra hina rĩu atige gũkĩaria werĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ ona kĩrĩa kĩho rĩ he kũnoga mũthuri ũyũ anogete na kũnoga gũkũ rĩ nĩkuo ngiuga ambe acaririo solution ĩyo tondũ he ũrĩa arageria kuga o rä tukuga no korwo he pressure hetwo ni andu angi akona haha ni ona gutire ona kiria ona kawira akandutaga na mbeca ici ngiaga ri tijiganu koguo we akiaria ri wandigwiciria ri kwenda arenda kuingira kuu muno ni kwenda arenda riri no ngithikiriria no ngideithia no ngiunderstand na gukunja ona ti nyue tondu pressure yake ndiumite kuri inyue yumite kuma source yengi na koguo uguo kwirwo ni gucaria mundu angihota gwitura ngoro uramenya athuri ingi matiaragia riu angicaririo mundu angeitura ngoro niguo amenyeke thina wake wiha tondu thina ti kwenda arenda kuingira kwa ngoma in fact that's a cry ni angeingirire tene kurenda kuingira bwana gatonye ni ndakiakiheanire kwa ngoma o ni ngwiciria uguo pastor iga it's a cry ni akihoerwo na ihenya atanakiona ngoma atanaigua ngoma hota kuigua ni nake ngoma no ngoma ngoma kona ngoma muingi muno hota kuigua mundu akihuta ni aingirire hau amenya riu haha niho aya ndina Chemical Pastors na ndina marakara nie itoe mekuhorio atia tondu mutumia wakwa ekuruta ihu last year November na mbeca no ni ndaheanire oigire ni arwara thiku ithatu mundu anyitite nda ni guturwo agathiete thibitari twa hau ndarahona agiuka akinjira atiriri ni aturirwo muno ni atumwo thibitari Nairobi okari akirwo test ni egwikwo cianda test yandikirwo ta 5 nginya mbica ati he kanyama gegukunywa gakunywo ndakarorwo arorwo thakame athimwo ru akakinyandikira test icio ciothe 18 nandikirwo karatathi-ini ga thibitari umwe wi ngumo Nairobi itoe kana okiria kimahenia no tukocio ri ndekuria kindu anga okire arite akanjira erirwo agathie thibitari na empty stomach nie ne wendo ri ngiremwo kuria nyonaga nä niä ndararä we araire ahånä ngimwä ra ona wä ra ndigå ndä må tware ngä rwaca sister yake na tondå araire gwitå nä akamå twara ngä å ka rä ngä rwo thä na nonekana H pylori na må ndå akä heo ndawa na nä marä very weak nä agä ikare å rä rä na gå gä tuä ka arä irio special ndakarä spices ndakarä maguta maingä arä thamaki broccoli avocado na yo ngati itago probiotic na yo ngati itago probiotic niere ngikihorithania mundu akihone nyeni ona nie ndarugaga ngamutwarira oriri na gikigua wega pastors nie ndeto ciracokire o kungoro guku ni igua rutire ndeto irarehe haro muno haro igitamũranwo muno nginya gũkĩgĩa thitangano na thitangano-inĩ ĩyo ũma ũreyumĩria tondũ mũndũ mũmũtwari atindĩkwo nĩ aracokire kũhithũrania everything ndĩramũririe o kĩũria kĩmwe why aranjĩra atĩrĩrĩ ndarendaga mwana ũngĩ tondũ twĩna inya na akĩona anjĩra nĩ ngũrega arute ngĩmũria atĩrĩrĩ njũĩ na kĩtiwaganu wanja wahithaga anje yo ri ndingĩkĩmenya tondũ no ngũkĩhenio njĩke atĩa pastors
wĩ mwĩhithĩre mũthuri wĩ mwĩhithĩre na wĩ mũndũ mwega to nĩ ũkuona nĩ mũthuri wakĩendaga maũndũ mega ma mũtumia wake na akenda wagĩrĩru tondũ nĩ etungumanire akĩona mbia kinya kĩrĩa gakũrĩa na nĩ athuri matirĩ akũrĩa ũguo yani mũtumia akũrĩa nake akaga kũrĩa good man toko nĩ akinyitaga ndakiuga appetite gakiura nĩguo njuge atĩrĩrĩ he maũndũ mekĩkaga ũgatua itua no wamenya ũma matua nĩ merĩ bwana Gatonye two decisions tondũ nĩ weka ũũ rĩ gwĩka atĩa tondũ hota onake kũgĩa na stress na depression tondũ wamenya ũũ rĩ gwĩka atĩa no tu itua rĩa rĩrĩ tondũ nĩ ndamenya rĩ we ngwamba tũ separate kinya ndĩcirie no rikana na ciana ici inya no tondũ nĩ ndamenya rĩ we kĩrĩa ndĩrĩkaga ona anjĩtia mbia ndirĩkũneaga twĩ hamwe we nĩ tũikaranie tondũ ndarĩ handũ ena evidence nĩ aramwĩhĩtĩirie no nĩ Ngai ahĩtĩirie nake ahĩtĩirie na mũthuri wake nĩ atunywo mwana koguo njuge atĩrĩrĩ haha ũgũtua itua uge atĩrĩrĩ he handũ tangĩtũrĩra haro tondũ haro ndĩrĩ na another outlet nĩ kwĩ maũndũ matangĩrivaswo tondũ kwa arathi kũruta ndarĩ no akĩmwe ndũgũthiĩ already nĩ ndute mwana ndarĩ ho kũhenio nĩ wahenirio ko kuma rĩu ndũgetĩkagie maũndũ igana kwa igana mũtumia nĩ anina kĩndũ ĩtagwo trust na rĩu hau nĩ thĩna wake no kamenya ũrĩa kamĩaka mũthuri ngĩkwĩra atĩrĩrĩ amba wĩcokererie we mwenyewe na kuma haha ũmwĩre atĩrĩ gũtirĩ kĩndũ special kanjĩtia ngone tondũ trust yakwa nawe nĩ thiru hatirĩ bata ũte mũciĩ no he bata onake agĩthiĩ agagĩcarie njĩra ciake cia tagwate family planning athi amenya atĩrĩ kuma rĩu niĩ ndathiĩ family planning tondũ ndikwenda mwana ũngĩ akĩruta maũndũ ta mũndũ mũgĩ mũtumia ũyũ ĩni ho nĩ atĩ ũratwarĩra mũndũ nginya yogati ya prebiotic yanga na broccoli na nĩ tũrĩendaga na nĩ waganu no ekĩũria oria mũthuri ũyũ oiga nĩ aroririe atĩrĩrĩ why arerwo tondũ ndiendaga ũngĩ na nĩ ndamenya ndakwĩra ndũgwĩtĩkĩra akĩũria atĩrĩrĩ njũĩ na kĩti waganu wa nja ũrahithaga hau nĩho rĩu challenge ndarĩ na evidence but you see kozi imwe nene muno ya mutumia kuruta ndarĩ ikoragwo pressure ya kũmenya atĩrĩ mwana ti wa mũthuri wako na most likely mũndũ ũrĩa marĩ nake ageria kũrothi ũrĩa hiana akona gũtirĩ ũrĩa akahana na ciana ici ingĩ akiuga mwana no mũhaka ndute njuge nĩ handũ haritũ mũno kwĩ mũthuri ũyũ na decision icio werwo no igĩrĩ either you continue or you walk away those are the only two things tondũ challenge nĩ rĩrĩ ũmũthĩ nĩ aruta nda rũciũ rĩ kũngĩthiĩ kũgĩa na mistake rĩ tuge ona ti mistake hakĩgĩa na kĩrathimo tondũ mwana nĩ kĩrathimo gĩtoguo ageka no ko rita rĩrĩ agathiĩ kũndũ aige nĩ mathiĩ seminar mweri agĩthiĩ arĩkie maũndũ mothe acoke koguo haha hena ũndũ very challenging no ko nĩ mũgũthiĩ na mbere nake rĩ no kĩrũgame kĩhiko gĩkĩ nĩ tuge nĩ achoose gũthiĩ na mbere rĩ angĩthiĩ na mbere no kĩrũgame hena igeca rĩigana ũrĩa trust no kĩrũgame nĩ hegũkorwo kwĩ mũthuri ndarĩ ta mũthuri nĩ hegũkorwo hena hinya mũno gwĩtĩkia mũtumia ũyũ mũtumia ũyũ nĩ arehe doubt nene mũno thĩinĩ wa meciria ma mũthuri tondũ the thought ya possibility atĩ ihu rĩu rĩarĩ rĩa mũndũ ũngĩ ndĩgatiga gũthaka meciria-inĩ make hau ndĩgatiga koguo mũtumia ũyũ nĩ ekĩra igeca inene mũno thĩinĩ wa ngoro ya mũthuri na gũthiĩ na mbere rĩ no mũhaka mũthuri akorwo na ũngai mũingĩ na akorwo na ũkirĩrĩria mũingĩ na magĩkinyũkia ikinya magĩkorwo megũthiĩ na mbere rĩ no mũhaka macarie professional counselors megũikara mathiĩ nao gathabarĩ atua cira nĩtũgũikara hamwe matigikara nyũmba o ũguo no mũhaka mathiĩ hamwe gathabarĩ ga counseling nĩguo ngoro ici ciao ihote kũhona ũndũ ũngĩ ingiuga bwana Gatonye tũtirĩ na hatirĩ evidence ona ĩmwe atĩ mwana ũyũ arĩ wene hatirĩ koguo nĩ ingĩra mũthuri atĩrĩ tiga gwĩciria gĩciria ũtarĩ na kĩndũ ona kĩmwe kĩa wĩira ũrĩa ũgwĩka nĩ kũmũra kuma rĩu thimũ ciake itikanekĩrwo password hangĩkorwo harĩ na ũndũ rĩ nĩ akamenya
eko mwana ari wene ri ngai oka akaguria amure thimu ndagekire password tondu na Jenny agucokia trust eko yodumwe koguo ngiuga atiriri gathabari kau ni tikahuthu no methe kansela magia kansela hima eko nendo maithia handu kanitha utiaga hihi ndikoni kana mundu uhigireire muturi utari na kanua kaingi magithie thavari nake no kauru kimwe bado kire yumirie ni ati gutiri undu uhithikaga Gutiri. tondu nona maro o waye moyo horo cio maro mathitangana taimaji macoka riu makiumbura sister yake aganya murata Ona murata? agano akirire kioi thakame ya mundu ri ni thakame ya mwana yarira ndikiraga pure ndikiraga ona ngiri miaka igana no ikaria haya reke tutithie ni tugucokereria na ciuria ingi nyingi makiria tuikirie SMS namba-ini ya 20014 na ndenda gukwira uhoro wa promotion iretwo beba na rubia haha ni kaundu ka mwanya urareherwo ni kambuni ya Total Energies aya marenda uhonokie mbeca ni oe ngari yaku no muhaka ĩkwo service na haturaria especially uhoro wa andu aria makoragwo mena ngari cia biashara wewe na matatu ĩrĩa tindaga mũriũngo ĩgathiũrũrũka ngari ĩyo nĩ ĩkagwo service maita maingĩ wewe na pick up ndĩhurũkaga tondũ nĩ gũthiĩ kũgĩra indo gũtwara maundu macio mothe ma service riu ni uri honokagia mbeca wekira service yaku ciendio-inĩ cia maguta cia Total Energies tondu uragura kivuyu kia lita 5 kivuyu kia oiro ukaheo lita ĩmwe free na njĩra nguhĩ ukuma na lita 6 no 5 nĩ ciũrĩhĩire lita 1 nĩ free kiundu giki kambuni ya Total Energies ireka nigetha ikuhuthahuthĩrie maundu matikoretwo me mahuthu maundu ni makoretwo me maritu waigua ni handu ungihonokia mbeca gaka no kaundu kega tondu no kaundu ga gugwiciria wathie kuria ukugura gibuyu kia lita 5 lita 1 uheyo free. Excuse me, good news. Petans Driving School and Computer College riu turi na Petans My Choice campaign iria irathingata thogora mubacirire uhuthiri mwega wa barabara na ikiro cia iguru hari uthomithania wa driving na computer courses. Turi na packages iria irarumbuya mu Kenya wothe. Twina boda package, matatu package, corporate package ta ikundi, kanitha ona kambuni ngurani. Oho twina ladies package, tugatuga akina dada makavundithio kahora matego komo. Tucerere Kiambu Petans Plaza, Githunguri, Lemuru, Wangige, Ruaka, Gashie, Banana, Kikuyu, Jagureti na Kawangware. Thimone 0705050504. Riu no kenere soda ya 200 ml ya Coca-Cola, Sprite kana Fanta Passion wena ciringi 20 peke yake. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka muigi. Sekijan no utwara nyamu no wega. Ni tatwara ndai. Gaka rike. Ni urate makona uru. Koyagira hau kare ndu gakuguru kumwe mbere. Ndu koyagira hau. Yes, ni wahura bambu uru. Yada okara bambu mbere bunchia. Wamionari. Gakio yoke oya. Yone mundu ule tukubikira wa matatu. Yeah. Moikari wa Githurai 44 na matura maria marigicĩirie gatano gaka twigwa kuja ukoshemanie na team kwigangara tukiruguria Mugambi Ndirango Foundation niukanagererio rwimbo ni Tony Young na 90K ni gatano gaka imwe kwemwe kuma Githurai 44 nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 46 Mathaa ukimenyithio ni Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya ni maguta mororo na ni mahakikaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩ na gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ. Hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly. Like no other. Mebitine kiura ina. Jetereire thubu. Atueteire thubu. Ini. Ndakwĩna na heho gũkũ. Ai. Ndagĩkũrire ndawa ya heho nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Matikinengere ya twendi. Mũnengere ya 50 nĩ kũrĩhandĩrio. Moikari wa Kawangware na matura maria marigicĩirie gatano gaka twĩna gĩathĩ nawe ukoshemania na team Shanjamoka na uhonegererio mwago ni Waithaka wa Jenny Tata Esi, Triza Mamake Muraya, DJ Dibule na Kufai.
nĩnjũĩ nĩndahĩtirie mũndũ nĩ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo Ngai amũkĩra akariganĩrwo Waibaki mũndũ wa Ngai waibakĩrĩra ndathimo nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kawangware BP tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũtu wa Spencer Premium. Aya ketũcokererie mĩtambo-inĩ ya Kameme FM na o rĩngĩ no twĩkĩrie kĩũria gĩaku namba-inĩ ya 20014 tũgũcokereria na kĩũria gĩkĩ Pastors mũrĩega ndengiririo maũndũ-inĩ ma hũra ũmwe nĩ mũndũ warĩ na authority nene igũrũ rĩakwa ndarĩ mwĩthĩ ndarĩ 23 na nĩ mũndũ ndatambũrĩte mũno ta role model thutha wa gwĩka maũndũ maya mothe ngĩona ti wega na ngĩona ndikwenda no nĩoete video cia maũndũ maya na aka-edit ũndũ we ataroneka akanjĩra ndarega nĩekũhithũrania everything ndirĩ rĩndĩ aciari na andũ aitũ kuona maũndũ maya mothe nginyĩte handũ ngaigua kwĩruta muoyo cheki atia no hau nĩ handũ haritũ mũno na njuge atĩrĩrĩ number 1 rĩ kũingĩrio thĩinĩ wa ndeto ĩno by force rĩ nĩ terĩa kĩndũ gĩtagwo rape okay sure actually that is rape tondũ wahũthĩrĩrwo hinya tondũ we ndũrĩ na hinya no kahũthĩrĩrwo blackmail tondũ we ndũrĩ na power na blackmail ĩyo ĩragwĩkĩra ũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa ũndũ ũyũ na nguga atĩrĩrĩ he ũma nĩ umĩraga na ũma ũkoragwo wĩ mwega na tondũ nĩ warĩtie ndeto ĩno rĩ number 1 nĩ kũ-report ndeto ĩno tondũ ũripotete for example kwa borithi rĩ ũndũ ũcio nĩ onanĩirio wĩ rekondi-inĩ tiga gwĩtigĩra aciari tondũ ũguo ũretigĩra aciari ruo rũrĩa mangĩigua nĩ ũndũ wa kũmenya maũndũ marĩa ũgereire rĩ ũngĩkorwo ruo rũtigĩtuĩka compared na gĩkuũ gĩaku ngĩruta muoyo aciari ĩyo mekũrigwo atĩrĩrĩ wĩyũragire nĩkĩ na eventually rĩ no korwo no makamenya na mangĩmenya mangiuga atĩrĩrĩ ona kaba angĩatwĩrire ngauga atĩrĩrĩ wambe ũripoti ndeto ĩno ũcoke Ngai angĩgũteithia and you can even reach out to me as a counselor tũhote kwaria ndeto ĩno nĩguo tũmenye ũrĩa gũgũthiĩ na mbere na andũ aingĩ rĩ ũkora ta rĩu kwĩna kesi nene mũno ya mũini ũmwe Njorua ũguo nĩguo ekaga America athiĩ ahe imwana njohi rĩ marĩo rĩ agacoka ageka maũndũ macio agacoka akoya video rĩu ndũngĩarĩrĩria ndeto ĩyo na kũu nja tondũ nĩwetigĩra kũmenyeka no ngaiga you are not we tiwe warĩ na mahĩtia we nĩ kũbũcwo into a situation na gũkwĩra o ũguo report ũcoke counseling nĩguo process ya ku-expose ũmarĩ ĩkorwo ĩma tarĩu he mũndũ ũmwe kana andũ igana ona manaria ndeto ĩno makaiga ngereire ndeto ĩno no kona nĩ tha ciguagwo gũkĩra gũtuĩka condemned so gũkwĩra ndũkerute muoyo no caria awĩ ũguo tũiga ũngĩ-report actually ona kuongerera ũguo rĩ mũndũ angĩmenya nĩ athitakĩtwo kwa borithi na rĩtwa rĩake ona ndangĩaria gũciruta okay sure mwanake angĩamba ateng'ere riboti ndangĩaria gũciruta okay tondũ gũtikie mũndũ aganaga wiki nĩ angĩkĩmenywo nĩwe makĩkoragwo me partner na mwanake ona to mwaka aciari mamenye ndeto ĩyo na mũthuri ũcio no agwĩte akũrĩ nĩ ndamĩnina ũngĩmwĩra na nĩkĩo nĩekuoya thimũ ya Pastor Julius marie nake nĩ tũkũmenya ũrĩa tũngĩmũteithia na njĩra nyingĩ haya kĩtũkinyie hau nĩ mataro mega macio ndũgakire no ndũgũkira nĩkuo kũũru tũthiĩ kĩũria gĩkĩ mũthuri wakwa nĩ maragia na my sister mũno ũndũ ndĩrakora message 30-40 cia WhatsApp yes ti message ihithe na ndinoiga nĩ maraiga ũndũ mũru no rĩmwe ngona atĩ marachati nginya 11 pm nginya 5 cia ũtukũ ere nĩ accountants na bado ere me interest cia siasa atĩ accountants mena ithurano na atĩ he mũndũ moĩ ũrenda gĩtĩ kĩu kia accountants ndeto icio atĩ nĩcio mararagia marĩkia rĩ makanyitithania na siasa cia kĩbũrũri ngamũria shwari hata kama
niĩ nĩ ndĩrona a bit too much tondũ gũkĩaria na my sister nginya thaa ithano rĩ ai ngona hatiagĩrĩire ũyũ mũtumia agacoka koiga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩramakia they are too friendly kana hihi nĩ niĩ ndĩna meciria matarĩ mega ingĩra mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ nĩ manenjo atumia nĩ mendete gũkĩgitĩra space yao no he maũndũ mangĩ wagĩrĩirwo nĩ kuga nĩ thengiũ nĩ my sister ndĩrona nĩ siasa message ciao ti hithe kĩrĩa maragĩria nĩ tũragĩkĩona ti mũhiki tondũ no akwa gĩchatia mũhiki na ndũĩ na njuge atĩrĩrĩ andũ nĩ magĩaga ndũgũ mbona gatonye na ndũgũ yako very genuine na ndũgũ rĩmwe ya couples nĩ thiĩ gathira tondũ wa rĩrĩ magaikarania tondũ rĩrĩ interest iria cingĩmũiga hamwe rĩ ũyũ athire akĩ-grow out. For example, ohi mwari high school nĩ athire agĩthoma agĩtuĩka accountant we no gĩkĩrĩkĩria gĩthomo hau kana ũgĩkĩdecide ũndũ ũngĩ na haha rĩmwe interest cingĩa gũtuĩka common mũgĩe na tondũ tũrĩ mũcokanagĩrĩria hamwe andũ nĩ mathiaga makanjia gwetha handũ ingĩaria na mũndũ ũrewa ũrĩa ndĩraiga na wega nĩationete your sister ingiuga atĩrĩrĩ onawe anjia gũthoma ũhoro wa siasa cia bũrũri ũkagĩa na conversation mũkwaria nake tondũ kau nĩ kaũndũ njiguĩte andũ aingĩ atumia makĩrwo we ndũrĩ interest na siasa ndũthoma ona ndũthikagĩria ngathĩti tiga gũgĩthoma kuona nĩ tũthomagĩra nĩ free kũigua andũ amwe rĩ maiga icio ndikwenda mũndũ nĩ gĩcagĩka ground kamwe gĩtuĩka common ko ndĩ mũtumia ũrĩa ingĩka rĩ niĩ na niĩ njia gũthikĩria kũgathi na mbere niĩ ndigawatana kũu kũngĩ itangĩkinyĩra no haha hakũmenya gũthire ũyũ nĩ ateng'erirwo nĩ anyitirwo nĩ ekire atĩa rĩ twethe tũciaca tuĩko nĩtuo tũkũmũiga mwĩ hamwe no entry point atĩ nĩ accountant ĩrĩ na accountant nĩ maranga mena ithurano nĩ ithe gũtirĩ nĩyo nĩ gĩgũthira okay ici cia accountants nĩ gĩthurano gĩgũthira niĩ ndiraiga ndũgũ yake na sister yake ethire no ndĩraiga ekea na example mũthuri wakwa nĩ endete taekwondo mũno hĩndĩ ĩno ya covid yakinya rĩ ndethire ciana cia estate nĩ gwĩtige bangi na kĩrĩ rĩu twameta tũkamatrain taekwondo rĩu ndaforcirwo kwamba gwĩtrain hanini ona we taekwondo ona ciana citũ ciothe rĩu rĩ nĩguo rĩrĩ nĩ kaũndũ ga gũtũ-bond hamwe na ni nĩ nyendete baking na nyendete kũruga koguo nake rĩ erutire baking you have to have a common ground mũngĩaga kũgĩa na common ground mũndũ ũyũ gũkũra arorete ũũ nake akũrĩa arorete ũũ mũkĩingĩra mũciĩ mwĩ stranger ni no tiatĩ twĩ tũratũikagia mateke ndetĩkania na ndeto ĩyo no reke tũcoke Steve matara macio nĩ biũ reke tũcoke he guoya wa mũtumia ũyũ ũrata ũyũ innocent ũtarĩ na ũndũ wĩho rĩ hena ũgwati ũngĩthiĩ na mbere o makĩaragia siasa makĩaragia maũndũ ma accounting makĩaragia ndũrĩ hena ũgwati hahota gũkana divert rĩu hathiĩ kaũndũ kangĩ ũguo nginya mũthia magakora rĩu moima gĩthũrai mena ikuru njuge atĩrĩrĩ anything is possible na koguo nĩ boundaries ciĩkĩragwo na niwe mararia nginya thaa ithano cio tuko niwe ko raise up that issue umwe ati ni ndina thina my sister mukiaria horo wa accounting ndina thina mukiaria horo wa siasa no ni ndirona wega mukiaria nginya thaa ithano cio tuko jikarite haha na tutiraria tondu thaa ithano yo tuko ri especially no he ndumwe andu matari ma understand hĩndĩ thimu ici niciatumire andu makaingira bedroom cia andu tondu we waciumaga mũndũ ũcio sitting room kana kwake no actually tũgĩthomithia teenagers tũmeraga atĩrĩrĩ tiga kwaria na mwanake agĩkorwo wĩ mũirĩtu tiga kwaria na mwanake wĩ bedroom yaku gwakinya kĩndũ thaa ithano cio ũtukũ tondũ meciria manjagĩrĩria kuona actually mũndũ ũcio kũu thĩiniĩ na he ciũria ngĩũria ahota gũkwĩra nĩ ndĩhumbĩrĩte ũkomire na kĩ ndina gatamba mũndũ ũcio akanjĩria kuona ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo na koguo the same thing rĩ niĩ ngiuga mũtumia ũyũ rĩ wega nĩ gwĩkĩra boundaries na warira mũthuri waku in a very open way na ũngĩmeet na sister yaku mwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndina thĩna na friendship ya na my husband no ĩkĩrai make haka
ni miari ino ya nginya thaa 5 cio tukuri ndirangenia tondu rimwe gukira niko gutumaga maundu mathuke mihaka ya time sure at least anyway matara macio ni mega tutikuongerera kindu eke tuthie mohoro-ini na tutana kinya mohoro-ini kwa guthina mbere na gutwikeria ciuria tugucithie na mbere na gucicokia tutwa mohoro ma thaa ithatũ na ndagweta ndoiga kure gwa Total Energies maundu ni mega tondu haha ni urahonokia tuveca tondu wagura kivuyu kia lita 5 ukuma na lita 6 no warihira lita 5 lita 1 we wanengererio free oyo nä å ndå wa bata hä ndä ä rä a we å rä ka na tå rari horo wa ngari ya ndithå nä kä o igua ngä aria horo wa ngari cia å kui wa ta matatå pickup neno nä offer na nä promotion ä retwo beba na Rubia na nä offer kå rä oiro wa Rubia TIR 8800 TW40 Rubia TIR 7400 15W40 odoma na Rubia XT 15W40 wathiä kå gå ra oiro o kugura lita 5 ume na lita 6 imwe ukuongererwo free we mwega muthikiriria ni James Macharia CEO Top Care Lands Kenya atiriri we muigithia matanya maku ma kuigithia no mage gukinyanira ungigwa moko-ini ma turia nime uka na kiwe na kio gwa Top Care tugutare na wambie thabari yaku ya kwigwatira mugunda na waruta deposit tugagwetekeria gwaka icio ingi urihage wi gwaku mwandiki umwe wa mabuku augire make hay when the sun shines mahinda maya urona mbeca ndugacihuthie ona cinini na riu twina mugunda matu uria turakwenderia 285,000 juja turakwenderia 595,000 only twaitua umuthi utuhurire na beno 0708 000 oringi 0708 000 Top Care Lands NIBS Technical College. wi mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Muturire uria turatura urenda mundu ambitious na mundu utegukua ngoro. Nikio philosopher Bill Bradbury oigire atiri ambitions is the path to success. Persistence is the vehicle you arrive in. As a Form 4 leaver, no korwo dwanyitire grade iria wendaga high school, no korwo uri successful in life. Goko NIBS Technical College, nitulirikanagia arutwo aitu ati challenges are what makes life interesting and overcoming them is what makes lives meaningful. Ule na chance ya kujoin NIBS Technical College kuthoma kothi ta catering and hotel management, food production and service, international tours and travel, hairdressing and beauty na kothi genyigi. June intake nirathie na mbere tucerere Thika Road Campus, Ruiru Kibo, onakana Nairobi Campus, Agro House, Goroba ya Keri, along Moi Avenue, near Railways Roundabout. Onakana Ogatarugai Campus. No tuhurire thimu 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skill. Oh yes, ino ni mitambo ya Kameme FM otogo dauga ni togo cokereria thutha wa mohoro ma thaa ithatũ nigetha tuthi na mbere na gucokia ciuria ingĩ iria wina cio namba itũ ni 20014 na ndeto ĩngĩ ya bata nĩ atĩ kũrĩa gwa Total Energies gũkũ nĩ kũrekĩra service ya ngari yaku nĩkĩ tondũ wekĩra service yaku gũkũ nĩ ũkũhonokia mbeca mena offer thĩinĩ wa promotion ĩretwo beba na Rubia wagũra ũiro kĩbũyũ kĩa lita 5 nĩkĩo ũkũgũra ume na lita 6 tondũ lita ĩngĩ ĩmwe ũkũnengererio free neno offer inyuĩro-inĩ ciothe cia maguta cia Total Energies ona kana duka iyo we ũgũraga ũiro wa ngari yaku ĩrĩa ũrenda gwĩka service mohoro ma thaa ithatũ ĩmaya Taifa Gated Community it is 600 meters only kumana ni igoro ya Mangu Nyujure wa Mary Hill High School ni 50 minutes drive kuma Nairobi na neighbors na M-Pesa Academy Albizia Estate International Schools just to mention but a few Terine Red Soil vitima na maisi yekuo Maram Roads plot isio the Siena Beacon na 8th of an acre believe it or not turatu morana 1.7 million only ukare ha deposit ya 30% balance ukare hana meri tadatu members of the Nation DT Sacco maraheo 100% financing nikewe trader na ilahurio tagima hiyo dimone 0728 222 244 Taifa Gated Community changing lives.
wa muthoni yo hundi guku igero amwagi no ngimorerira na atiriri ni ugeretie muti wa ngimoretwo Spencer Premium. haya asha ucio ni ureko ningi ndagikurehera ugerie na wona wari uyu madukageri ungi uri inago ruru Penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde ladha yako acha tu ukatamu Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer. Spencer, tulete familia pamoja. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muigi. Tumeona watu wako kwa serikali wanasema kwamba Ruto atakuwa na tamu ya pili kwa vyovyote vile. Na sisi tukisema kwamba ni one term, pia tupatie uhuru wetu wa kusema. Uteti wa bũrũri ũyũ witũ ndũrathiĩ wega mũno, na ndũrathiĩ wega nĩ ũndũ twĩna mũndũ ũtarĩ na kĩndũ gĩretwo political tolerance. Mwai wa Kibaki ona atindĩkwo kũrĩa wothe atindĩkagwo augaga kiugo kĩmwe mavia kuku na tũgathiĩ na mbere. Nĩ gũitirwo anake na matinga moke nĩgetha mamomore thoko ya Kamwotĩ. Kamatangĩamba marĩkie Gatũkũyũ na Gakoe nĩgetha macoke mathari ĩno ĩrarĩ njega yakĩtwo wega nĩ Kabogo. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba Ũkĩreherwo nĩ Bridge College. Thirikari kũrio ĩrũmbũiye gĩthomo gĩa ciana irĩ na mawathe na mũndũrũme gũikio ngono thutha wa gũthikũria mwĩrĩ wa ithe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 3 na nĩ cia rũcinĩ, ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Njĩtagwo Dan Wainaina. Aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na mawathe marenda thirikari ethagathage mũtaratara mũrũngĩrĩru wĩgiĩ gĩthomo gĩa ciana icio, iria nyingĩ ciacio ciũragwo nĩ mweke wa gũthoma kumana na wagi wa kĩgĩna kĩa basarĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ aciari arĩa ciana ciao itũngĩtio kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo kuma kũrĩ wabici ya mũmbunge wa Roysambu, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Gĩcuka DM Mwaganu wa Gacara arakuhinyeria. Nĩngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ witũ Mũafrika na nĩ atũhe basarĩ ya 10,000 makĩria ithuĩ andũ arĩa mena ciana cia disability. Nĩ gĩkeno kĩa aciari arĩa ciana ciao cikoragwo na mawathe ngũrani ma kĩmwĩrĩ kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu gũkũ Nairobi, arĩa marakenera ũteithio ũrĩa marĩkĩtie kwamũkĩra wa kũhũra gĩthomo gĩa ciana ciao njeki kuma kũrĩ wabici ya NGCDF ya gĩcigo kĩu. Marĩtwa njĩtagwo Anthony Maina, mũikari wa Gĩthũrai. Ũmũthĩ tũkĩte gũkũ nĩgetha tũteithie andũ arĩa mena mawathe mone basarĩ. Gomerita Sigathoni Muturi, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkenete mũno gũkũ gĩcigo kĩa Roysambu, kena mũno nĩ ũndũ wa kĩgĩna gĩkĩ tũheagwo kĩa basarĩ. Mũthenya wa kũgĩra basarĩ ya Roysambu nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩraharĩrĩirio itũra-inĩ rĩa Gĩthũrai gĩa Forte aciari aya mahoete thirikari yambĩke mũbango wĩgwete wa kũrũmbũyagia gĩthomo gĩa ciana nyingĩ iria cirĩ na mawathe bũrũri-inĩ, kuona nyingĩ ciacio citihotaga gũkinyanĩria kĩroto gĩa gũtorania gĩthomo-inĩ makĩria kumana na gũthutũkanio kũrĩa cikoragwo cigĩtũngio. Every area kuna na special classes ya andũ mena mawathe mahote ku separate mawathe kĩgekĩro kĩrathi kĩmwe tondũ everyone have mena disability tofauti. Kũria thirikari ciana cia special school yawe priority ya mbere torĩa mwecimiwa witũ ekaga, tondũ ũguo nĩguo ekaga nginya tũgĩũka gũkũ kwĩyũria tũtibangaga raini. Mũngĩruta maũndũ ma CDF ithuĩ no tũkorwo twĩ thĩ mũno, koguo tũrahoya thirikari mamenyerere matikatũrute kwa CDF tondũ nĩkuo tũteithĩkaga. Jemima Wambui nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komiti ya NGCDF ya gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge. No tũthingate thirikari at least ĩongerere allocation ĩrĩa ĩtũheaga ya kũdeal na PWD, tondũ ta rĩu tuonaga ithuĩ twĩta Roysambu constituency tũheagwo mirioni 3. No tũ request ko nĩ tũheo a better allocation, no tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ, tũheo at least a further allocation ya kũhota gũkita for special needs, tondũ nĩ andũ makorwo na mabataro maingĩ. Gũkũ nĩ Gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi, na no ndĩratuĩkania werũ
niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Seneta wa Gũthukio Karen Nyamo nĩokĩrĩire mũtugo wa thigari cia Kanjũ kaunti-inĩ ya Nairobi wa kũnyamaria endia a mĩarĩro. Nyamo akĩaria bunge-inĩ ya Senate arauga atĩ endia a mĩarĩro gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩmekorete makĩnyamario na njĩra ya gwĩtio mahaki, kũhahamwo kĩmwĩrĩ hamwe na mbara iria iratiga amwe ao marĩ na nguraro cia gũtũũra ciĩko iria akuruhanĩtie na thigari icio cia Kanjũ gũkũ Nairobi. Arauga onjoria acio na makĩria atumia nĩo meheirwo makĩria thutha wa gũtũngio ciĩko icio. I rise pursuant to Standing Order 53-1 to seek a statement from the Standing Committee on National Security, Defence and Foreign Relations on a matter of county-wide concern regarding the ongoing harassment, abuse and violent eviction of hawkers in the Nairobi Central Business District by the Nairobi City County Enforcement Officers. Mr. Speaker, recent events in the CBD have brought to light troubling incidents involving county enforcement officers against hawkers. These include physical assault, extortion, and sexual abuse, particularly targeting female hawkers. Such acts are not only unethical and unlawful, but also violate Article 28 and 29 of the Constitution. Rĩu arenda kamĩtĩ ya mwanya ĩgiĩ ũgitĩri ĩtarĩrie na kinyi gĩtũmi gĩa Kanjũ kwagarara watho kũhĩtũkĩra ciĩko icio iria ikoretwo ikihanĩka kwa ihinda rĩa mĩaka karũndo. The committee should address the following: the policy framework guiding the Nairobi City County Government enforcement officers' actions against hawkers. 2. Whether enforcement officers receive sufficient training to ensure compliance with the law and ethical standards and the systems in place to hold them accountable for misconduct. 3. The measures being taken by the county government to establish inclusive, adequate and accessible vending spaces for hawkers while ensuring protection, especially for women, from physical abuse, extortion and sexual violence. 4. The existence and effectiveness of oversight and complaint handling mechanisms through which hawkers and the public can report misconduct by enforcement officers. Aya, mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 28 kuma gĩcagi gĩa Soe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩaikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi thutha wa gũthikũria mbĩrĩra ĩrĩ na mwĩrĩ wa ithe Stephen Rono ũrĩa wakuire mĩaka 5 mĩhĩtũku. Mũndũrũme ũcio arakorereirwo nĩ andũ a itũũra akĩgeria kũruta matigari ma mwĩrĩ wa ithe thutha wa gũthikũria mbĩrĩra ĩyo na arĩa maranyitanĩire na maramenyithia maabitha a borithi. Gũtirĩ kũrakũrĩkana gĩtũmi kĩa mũndũrũme ũcio gũthikũria mbĩrĩra ĩyo ya ithe na kũrĩa rĩu maabitha a borithi marakinyanĩria ũthuthuria nĩguo gũkũrana muoroto wa mũndũrũme ũcio. Tũingĩre ciĩgiĩ ũteti. Atongoria a kĩũteti rĩu nĩ marahinyĩrĩrio mahĩmbĩrie ũteti ũrĩ na ũgima. Atungatĩri a makanitha ngũrani kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ marauga atĩ ateti kana ũteti wa ngayũkanio, fujo oro hamwe na rũmena nĩ ũgwati kũrĩ thayũ wa bũrũri. Nao andũ ethĩ makorio matiketĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ atongoria a kĩũteti arĩa marauga atĩ marĩ na itanya kana matanya ma kũhingia iroto ciao cia kĩũteti. Gĩcũki wa Ng'ang'a atũhũngagĩra mohoro kũrĩa Rware. Ritana rĩkĩtwo nĩ mũthikabu wa kanitha wa Victor's Chapel o Karatina William Gĩthĩnji akĩũria ateti kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki na makĩria macunge mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ na ĩngĩthararia thayũ wa bũrũri. Thayũ nĩ kĩndũ kĩnene mũno thĩinĩ wa ũkũria wa bũrũri na nĩ wega ithuothe ta atongoria a bũrũri wa ikĩro ciothe tũrĩmĩre thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No njũrie ateti othe arĩa me thirikari-inĩ na arĩa matarĩ thirikari-inĩ tugerie mũno tũteithie kũgĩa na thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũthikabu wa makanitha ma ACCI gũkũ bũrũri-inĩ Maina wa Gaithũrũ. Andũ nĩ mario mĩario ĩngĩrehe thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ tondũ twĩna bũrũri ũmwe tu twagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera na andũ nĩ marekwo mekĩra menda gwĩka menda kampeni nĩ meke ũrĩa makenda gwĩka nĩ meke makĩririkanaga kwĩna gĩthomo kĩagĩrĩirwo nĩ kũrorwo makĩririkana twĩna ciana iramathikĩrĩria na koguo no njuge atĩrĩrĩ rekei tugerie kũrehe thayũ tondũ thayũ nĩguo ũtũmaga bũrũri ũkũre thayũ nĩguo ũtũmaga bũrũri ũgĩe
na igweta. Mwena-inĩ wake Mũkamindegwa kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni akĩũria mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ kwaga gũtũmĩrwo nĩ ateti na njĩra njũru. Na ndĩra kũhoya mbeũ njĩthĩ mũmenye rĩu hĩndĩ ya siasa mũtige kũhũthĩrwo na njĩra itiganĩte, mũkorwo mũkĩmenyerera biacara cianyu tondũ mũramenya ithuĩ tũtongoretie ũhoro wa biacara, na ĩno biacara nĩyo ĩkoragwo ĩkĩhota kũmũrũgamĩrĩra nginya maica manyu na ciana cianyu na family cianyu. Siasa nĩciokaga na cigathiĩ, no mũtũrĩre wa mũndũ nĩũmataga mũno. Mbeũ njĩthĩ nao makiuga matigwĩtĩkĩra gũtũmĩrwo ũru nĩ ateti, kuona ateti macokaga gũikara hamwe thutha wa ũteti gũthira. Marĩtwa njĩtagwo Njari Bemba kana JB, ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Mũngĩrora nginya gũkũ macinani tarĩ mũthenya wa Sunday, ndonire mũndũ ũgwĩtwo DMM na Ngũnjiri Kameko othe makĩrĩanĩra handũ hamwe makenete mũno magĩtheka. No ithuĩ na gũkũ nja no kũrũa. Ngĩribotera Kameme Kayuka Mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Famĩrĩ ya mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi rĩu no ĩrakinyĩrĩria thirikari ya bũrũri wa Tanzania ĩmũrekererie na ahũndũrwo gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kwĩrĩkana nĩ aikirio ngono na akĩhingĩrwo ceceni ĩmwe ya borithi Dar es Salaam. Mũtumia wake Njeri wa Mwangi arĩ hamwe na gĩkundi kĩa ateteri a mũingĩ nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩao thutha wa kwaga riboti nginyanĩru ciĩgiĩ Boniface Mwangi kuma bũrũri ũcio wa Tanzania. Mwangi erĩkanaga aikirio ngono rĩrĩa athiĩte bũrũri-inĩ ũcio wa Tanganyika gũthikĩrĩria cira wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũcio Tundu Lissu mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ. They just sound as blank as we all are. They have no information. So it's not fair that they are holding him, whatever they are holding him for. It's not fair, it's not right. They need to release him and send him home. But we wonder what kind of a government is this that does not inform its diplomatic offices and headquarters and branches around Africa what is happening. Mangĩ mohoro ũkũmamũkĩra ciĩhanda wega thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Bridge College. Bridge College mathomithagia kosi cia gũteithĩrĩria kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mena kothi ta hotel and catering, food and beverage, catering and accommodation, business management, finance and accounting, na oho nĩmeheanaga short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office, customer service, public relations, cookery, na ho mena offer ya gũthomithia French free kũrĩ arutwo ao. Mena June intake no irathiĩ na mbere. Macerere campus ya Nairobi, Moi Avenue, Princely House, na oho no hũre thimũ 0722 825 825. Kameme arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme Kayuka Mũingĩ tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out. Ekwarina mutumi omwe wetagwo Tabitha, we nĩarĩ mũndũ mwega watumagĩra atumia nguo makaigua wega. Nĩkwĩruta gwĩka wega nĩgetha ngaririkanwo, Tabitha ririkanirwo nĩ gwĩka wega. Nĩkwĩruta gwĩka wega Tabitha ririkanirwo
atumia monogo makigosha mwathani nĩ kũmũriũkia nĩ kwĩruta gwĩka wega nĩgetha ngaririkanwo tabitha ririkanirwo nĩ gwĩka wega nĩ kwĩruta gwĩka wega nĩgetha ngaririkanwo tabitha ririkanirwo nĩ gwĩka wega. Ekaga ciĩko njega rĩrĩa rĩothe wĩ muoyo ũkaririkanwo na wakinya igũrũ araika nĩ makaruta ũira waku nĩ kwĩruta gwĩka wega nĩgetha ngaririkanwo tabitha ririkanirwo nĩ gwĩka wega nĩ kwĩruta gwĩka wega nĩgetha ngaririkanwo tabitha ririkanirwo nĩ gwĩka wega nĩ kwĩruta gwĩka wega nĩgetha ngaririkanwo tabitha ririkanirwo nĩ gwĩka wega nĩ kwĩruta gwĩka wega nĩgetha ngaririkanwo tabitha ririkanirwo nĩ gwĩka wega. Rũnĩ rwĩmbo rwĩtagwo tabitha nĩ kwĩruta gwĩka wega nĩgetha ngaririkanwo ta mũtumia ũcio wa maandĩko ũrĩa waririkanirwo nĩ gwĩka wega. Rĩmbo nĩ rwakũhutia? Mũno kwaca. Rwakũhutia ha? Okay, tabitha ndinamenya ũrĩa. Ndũramenya tabitha ũcio nĩ ũrĩkũ? No nĩ ahutia tabitha. Nĩthomaga? School ndwathiaga. Niĩ njugĩte nginya kĩrĩra. Na wanjũria tabitha ũyũ nĩ ũrĩkũ kana tabitha wa irimu wa Gĩthũrai? Thengiũ ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM nĩ tũgũcokereria na ciũria na no tũrathiĩ na mbere na gũciamũkĩra na tũgaciamũkĩra na ngatho namba ĩno ya 20014 na tũtacokete ciũria-inĩ rĩ kaũndũ ka naihenya. Andũ aitũ nĩ ũĩ nĩ andũ metũmaga, nĩ andũ moimagaraga, nĩ andũ a biacara na nĩ wega gũgĩcera nginya mabũrũri marĩa mangĩ nĩgetha ũkĩrore mĩeke ĩrĩa ĩna kũu. Nĩ ũiguaga andũ aitũ me China, me Qatar, me Dubai, angĩ magĩrĩte ngari nginya kũrĩa Japan. Rĩu bengi ya KCB nĩ ĩrakũrehera multi currency card. Ĩno nĩ kandi ya gũgũteithĩrĩria na nĩgetha maũndũ makorwo me mahũthũ hĩndĩ ĩrĩa wĩ bũrũri wa nanja. KCB multi currency card ĩragũteithia kũgarũra mbeca ciaku kuma ciringi ya Kenya nginyagia either US dollar kana pound ĩrĩa ĩtagwo sterling kana ona mbeca cia mabũrũri mamwe matũrigicĩirie bũrũri wa Rwanda. Maũndũ maya magekĩka na ihenya. KCB multi currency card ĩna ũcenjania wa mbeca 18 international currencies. Neno nĩ kandi ĩrakũhe exchange rate na thogora ũtarĩ mũnene. Nĩ kandi ĩraruta maũndũ maya ĩrĩ fast na reliable na nĩ ndauga mabũrũri-inĩ 18 nĩ ũgũkorwo ũkĩhũthĩra kandi ĩno nĩgetha ũgĩcenjanie mbeca ciaku o citue cia bũrũri ũcio nĩgetha ũgĩke ũrĩa ũkwendaga gwĩka. Na no ũhũthĩre kandi ĩno kũrĩha ĩmwe kwa ĩmwe harĩa hothe hena POS hatarĩ marĩhi mangĩ. Oho no withdraw cash harĩ ATM o yothe ĩrĩa ĩngĩoya Mastercard. Oho ndũrabatara gũkorwo na account na bengi ya KCB nĩgetha ũhote kũhũthĩra kandi ĩno ya multi currency card. Koguo to nginya ũkorwo wĩna account kũrĩa gwa KCB. Ũhoro makĩria no cera rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ĩno ya KCB mũthenya wa ũmũthĩ. We ũrutaga mabiacara nja wa bũrũri wa Kenya, we wathiĩ Tanzania, we wathiĩ kũ o kũrĩa ũrathiĩ, gaka nĩ kaũndũ kangĩcoka gũtuĩka nĩ gũgũteithia mũno. Tũgũcokereria o thutha wa ndagĩka ĩmwe. Mũrĩmi kwĩna thiri ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũrona magetha mega na maingĩ na mĩmera yaku ĩna ũgima mwega. Thiri nĩ gwĩka top dressing ya CAN fertilizer kuma Tupande by 1 acre fund.
kumenya maingĩ megiĩ gwĩka top dressing na gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũrona magetha mega nĩo mũthenya tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra broti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Dhahabu Land Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi. Broti iria ciũkĩte na all prime amenities nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no kuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. Dhahabu Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake, na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120. Share wafici cia Dhahabu Royal Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. The taste of life is here. It's better than butter. Mom, that is my own Java Jareen sandwich. Oops. It is better than butter. Perfectly salted. Melts in your mouth just like butter. It's better than butter. Onja margarine from Pwani Oil. Better than butter. Neza izatsu na ndagĩka 24 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School. Petans My Choice Campaign ũratuo na boda package, ladies package na corporate package. Wathomera driving course Petans, mweke wa kũhĩtũka driving course yaku ũrĩ igũrũ tondũ instructors nĩ highly qualified. Driving course ya Petans nĩ affordable na quality nĩ njĩkĩrĩre mũno gũkũ Petans Driving School. Petans My Choice tosherere Ebu, Chuka, Govo, Makutano, Maua, Narok, Gilgil, Eldoret na Koge. Vibone 0721 328383. Aya, katucokererie ciũria-inĩ o rĩngĩ twĩna ataaramu aitũ Pastor Julius, karibu tena. Thank you. Na tũgũcokereria na kĩũria gĩkĩ, na ũyũ aroiga by the way nĩ kĩũria areyũria. Aroiga ndĩna kĩũria ndĩreyũria. Mũthuri wakwa nĩ akire kĩoro gĩa kũrĩhia thoko. Tondũ gũtiarĩ kĩoro akĩona opportunity. Akĩriz handũ agĩaka kĩoro gĩthaka mũno. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ agĩire tũindo ndaharagata tene. No ngĩyũria mũno ararutire kũ mbeca tondũ twageretie gũkomba mbeca nginya vengi na sako tũige wĩra tofauti hĩndĩ ĩyo na tũkĩaga, na ndakĩrĩ wĩra ndarĩ savings. Ndamũria koiga atĩrĩrĩ no kwĩbanga matangi ma maĩ menyewe twagũrire nake 132 na gwaka kĩoro kĩu ndeka estimation nĩ kĩndũ 500 tondũ hena nginya store mwena ũmwe ya kũiga indo cia gũgĩthambia. No ndarũmĩrĩra ndeto rĩ ateithirio maũndũ maya mothe nĩ mũtumia wĩho mũkũrũ tene warũgamaga gũkũ gũthurwo kanjũra no ndarĩ athurwo, na nĩ mũtumia mũtongu na ngaigua nĩ monagwo hamwe. Ndĩroka ndĩramũria atĩrĩrĩ wĩra ũyũ waku rĩ nĩ partnership na mũndũ? Aroiga aca nĩ wakwa ndĩ nyika, ndimwĩrĩte nĩ njũĩ ũma. No kĩũria kĩrĩa ndĩrenda mũndeithĩrĩrie rĩ mũtumia no amũigire wĩra gũtarĩ njama ĩngĩ ĩho? Mwanyita gũtirĩ ndũngĩigĩrwo ũguo bwana Gatonyo, nĩyo nĩ ta milioni tũragio gwa kĩndũ almost a million. To matangi mama ĩno me ika nĩ 132. 132. Hihi kwĩna piping ya maĩ, kwĩna kĩ reke tuge atĩrĩ nĩ ahetwo kĩndũ 700,000 tu a million. Angĩkorwo ti mũndũ metainwo nake rĩ akiuga nĩ tata witũ rĩ aronire akandeithia rĩ akorwo no mũtumia na nĩ ahithire bona Gatonya maũndũ mahithe makorwo na nduma. Nĩkuona kĩndũ gũtinda ũkĩhitha gĩkorwo na gatuma fulani ndũrenda gũkĩanĩka mũno. Ingiuga atĩrĩrĩ mũtumia ona ndũkambe kwaria ĩka ta utafiti ĩka utafiti waku wega etha ona ũndũ ũngĩhota kũmenya hihi monagwo kũ no one mbica no akũrũge no one mbica me hamwe kĩndũ kĩu nĩ ũkuona ũngĩenda mũndũ gũkũcarĩria na akahũga kabica kega na ndakeyonithanie gĩa na evidence. Monagwo kũ? Hihi monagwo thoko kana monagwo hakuhĩ na rũnjingi. Maũndũ macio mothe
amba urutega waku wega niguo kithi kwaria nake ri hatire na njira ya kurira tondu ya gukorwo atiri tondu atumia ingi ni mekaga uguo megukinya na ti othe ukona riu ni tondu na mbia na ndina bata na mundu ri agakiigwo atia muhohio agiteithagio na mbia could it be that kana ni favor no ona favor no na favor ya Ngai no kindu kingi no favor ya Ngai no irute mundu kuma kikana kiwa muguini gakuiga haria na thamaki koguo angikonda kindu ekuona ri amenye ni favor ya Ngai toko ahoire Ngai akiuga ni ngutuma nyama na ngutuma ihuru agiye kwa mutumia akioria Ngai ganike tondu wa riri nona Ngai agagia na hitho besha itikiumaga oguo gacoka ngauga atiriri no akorwo ahetwo ni mutumia uyu agakorwo thĩ ina partnership no ni undu wa ka pride karia ga muthuri ri agatinda akiuga we ndari na partner na mundu tondu arenda kwionania ni wira wake ni usha etagwo atia o championship wake riu akageria kuhitha ndeto iyo niguo andu matikamenye tondu athuri maita maingi matiendaga kumenyeka no mendaga kuonania tario mara succeed kiundu-ini kiu so there is also that possibility no gukiuga oguo werwo ri twiria o kahora tondu those are two possibilities no hakorwo hena relationship in fact ithatu no hakorwo ni Ngai ucukite na njira nene na ti mundu wa kuheana testimony na kana agikorwo ni uguo partnership no arenda gwitua his man akihithania ona heria na possibility ingi agukorwo riri ni kuigwigitwo mutumia uyu ni kamfugo karaigirwo kawira karaigirwo kabiacara ne thiko cigutiro ndutoneka mbona gatonyi true na ndikwenda mutumia ecirie na raini ni ambecirie ni icio ingi thingu ni ambecirie ni na mau mathingu ni testimony modo no ningiri ere Ngai a reveal uma uguo reo ni monagwo hamwe ri memenyekana monagwo na njira ya gukorwo makionwo atia meku na njira iriku no wakohi no mundu gagithi gukeria biacara to ni partners kana makionagwo mathaa mangi koguo ni wega amenye yo jana eno ne na idea gikone gwiciria kuiga kio tamakio ne idea ya nguvu we ne mundu yarolire akiona guku thoko gutikaire wega ne mundu solution oriented sawa I'm 26 years ena miaka 26 na roiga there's a guy hena mwanake twina ndugu na yes negikinyanire na hakiri ciakwa ne ihingukite ati no hike no ni ndio ineke gikikaga ngoro-ini yakwa roiga I don't know what happens to my heart ne tondu ne thoire heartbreaks muno na ngekora ngitigira nginya kugia na ndugu ne tondu wa gwitigira heartbreak kiundu giki gigacoka gutuika muhinga wa ndugu iria healthy angicoka gutuika ni kugia ndatuite kana heartbreak yageire no agikatia nigetha akire guoyo uyu no menya iyo ni kuonania atiriri anagera kindu gitagwo relationship trauma either ni undu wa kuigua story cia andu kana we mwenye akagera kiundu ta kiu na oguo unless abe ahone ngoro iyo na kiria twikaga maita maingiri andu ingi maticaragia no metari ungiringwo iru yunike ni uguthii thibitari no emotional pain ri andu ingi matithiaga thibitari ya kukihona na riu nikio rona maundu ta maya ngakiuga atiriri agikoe muiritu na ni uthia kanithari sharia mutumia mwega wa pastor kana muhonoku ugikara thi nake witurure ngoro wote umwira ati nie o niguo njiguaga tondu rimwe wahota guteithio na kiugo kimwe na mwahota kuhoya hamwe maundu ma mathire ni wega gwitikira guoya uria wina guo na ni wikite wega no at the same time ti wega gutura na guoya tondu guoya niguo hingagira andu mirango akwe guoya ni ihera na no kwa na igua andu aingi managererio ruo to muhaka ruo rwa rutwike ruo rwaku ati tondu ng'ania nio ni thina riu wicirie arume othe matihanaine tondu na matigitagwo ritwa rimwe haya nie mutumia wakwa mahitanire na my sister ati tondu my sister ni agweta oiga atiriri muci uyu ni urabatara kahi tondu twina twitu tutatu oka kunjira ri anjirire akinumaga na akinjira ni eguthii andige na my sister ati na my sister ni ukinjethera mutumia ungi uria uguka guciara kahi ngimwira kiundu giki ndinona tari kiundu kioigwo na njira njuru akiuga ni ndatetera sister yakwa ati ndingimukania na akiuga ndakanoke gwakwa ati ni akamugera ngero ngimwira giki ni kiundu o uguo kiundu gia kawaida
akiuma agithie sister ya muthuri ucio ni ahetitie ne guthie kugatiriri riu mwena tu tutatu mucio ngai ne kwenda aheane kahi ni ahetitie kweri ni kuringana na maundu meri bona gatonye uria ciugo cio ciigitwo niguo ruto guo iga we wa package wega muno ngai ni kwenda murathime na kahi kinya ekira ngai bica-ini yo bica ni bica njega na be mukoneka ayeri matiguanaga primary geri ti arata na kwa gukorwo hi mutumi ucio na kiugo ndari no rito no uyu ngiakigwa ni kuhuthia urahuthia tondu ndiciaraga tuhi niru muno no akwendete ona njira nene no ingiuga atiriri mutumia netie gwika undu twita overthinking tondu gutwika nego ati mucio ni kwenda kahiri okay sister ndari na gaitia ukiaria ciugo ta icio no hima ikurume ni andu meitherũ maiko matire itherũ nake nakirite mihaka tondu kwa andu maigua mofendetwo bona gatonye ngwire especially mutumia ukone anenda kahi kana anenda kairitu akaga na hiya kigia tuhitu tatwethaga kairitu kamwe gacagacaini akaga kana vice versa ruhi no akora hutia kironda giake kia ngoro ningia mutumia ahorere na muthuri athiathikirie ndeto ici wega hatire na cira munene no rimwe mundu ni athikagiria o igwike no athikiriria ukimweru hau akihetia ri ni mani ahetia tondu rariri muthuri ukaheo cira uyu na ndarigo muthuri abatie gutithania cira uyu atia ati ukanie sister yaku ni akurumire aca nikiekire oigire mucio no enda kahi I mean bona gatonye kondu makona mathuguta mangi rwero ihururagia ngundira ha riu ukwambia kuga atia riu hau ni hinya muno alafu njuge atiriri no menya tuhe tutima kwi atumia exactly ona twire tutima kwi atumia mutumia akoragwo akuite chromosome imwe na itagwo X yes na koguo muthuri ni woheanaga kahi kana kairitu na koguo mutumia ucio ni ahuthie ngoro amenye ti worerwo tondu ndakiagite mwana ti worerwo in fact muthuri ni ubatie ukwe offended no riu arakuwa marakara ndimaimite na kuona akiena maundu make ni ahuthie ngoro sure actually ne muito cio na mundu arakiranga ne brother yake no ko ndakioyo uguo riu na amenye wagweta ne biology imwe ndikadikiri no ko gwicire no enda guthibwa na gatonye ne atumia aria makoma igite mihuko no arenda guthie ethaga haria ngiumira niu ni kaundu araibia ko ne gukaibia ne gucirembete akaibia wiki niguo ime okay sawa nakimugire umwire kahino amenya haria ukugira wana umwire wina tuhi handu wigite tatuna kumutwara bia thule kamwe pastors murigo uyu ni wakwa yes ndirarega na ne gukua wega buri onoguo ndirarega tondu weka kiundu consequences no nginya nindageire mwananja na undu ucio kirehe thina muno mucie mbere guko mucie gukigia haranio nene muno no ne twikarire thi tugitua itua ria gwaka mucie witu kuma hindi yo everything ikoretwo okay then gahi haingi ciari gutwarwo igoti-ini kuria ndagire mwana maundu ma already twathi igoti-ini ri makigayanio ngiheo medical na school fees na maundu macio ni ndatuire ndimekaga nyina wa mwana ri agithie Qatar ndiwe gwathire atia kuma 2021 akiagwo ona ndeto icio he hindi ciari news-ini ati ndonekaga gutire mundu kana muoyo kana ni agikuire mwana agitigwo gwa sowe ri akiambia kujitagia mbeca na njira abnormal ngioneo ni extortion gerega sowe agicoka igoti-ini akiuga joy responsibility 100% tondu we ndakiri nyina wa mwana igoti rikiuga nyina wa mwana tondu nitagikuire ndakiri hori nie ndiho 100% mutumia uyu kwatuo guo ambiriirie nginya kundihia nyumba yake ati ndimihire rent na thaa icio uguo ndiramihira 10,000 akarihia irio akarihia mai akarihia everything nginya labor ya kurora mwana na akoiga ndare mwori joe mwana wetiwe ithe guku nake wife ndarenda kuigua mwana ati ta ucio no oke guku riu nie ndindikitwo muno nginya guku gwakwa gukambiriria kwaga indo gukaga nginya irio indo iria ndirahotaga kugura ndinahota kugura tondu wira wakwa ti munene
ndera mutumia tukioe mwana uyu twehererie kombo uyu wa Coweri akarega yet riu ni nyambiriirie ginya kwaga indo cia kuma support jike atia anyita ikerega hema nitanyita riu nuona undu umwe mutumia uyu ri ni ureherithia mutumia ni ureherithia 100% na areherithia atiriri ati mwana uyu ri ararehirwo maundu na kuria gwa Cowe na tondu ararehirwo gwa Cowe ri ugukora riu ni thina wigirite thini wa muci uyu kiri ogwika ri riu mutumia tondu waku ni aregete ri kione consequences tondu heri me mundu akionaga atiriri tondu nomenya haha ko mutumia eho nio matindikiria mwana ri it will be another thing no ni ma logically gutire kundu mwana ucio angithie mwana uria ni akihinyiririo muno riu the easier way ni kumuoya niguo makiote guthii na mbere ni ngituika ati ta muthuri uyu he mundu matua mundu atuaga ukaiga atiriri riu ri either tukioe mwana uyu tuikare nake maundu makihuthe tondu ri mukomborera nyumba na wamukomborera nyumba ndagikare wiki ndagikara mwana tondu ikara na kuria ni urona wira waku ni guthira urathira na eventually guku na kuo gwaku muciiri ni ukwaga kindu koguo he handu tuaga itoka igatiriri onoko ni ngukari ni ngomba kurehe mwana uyu abe ikare guku tondu mutumia wake muregari the other option ri onawe kioe majukumu tondu ni thina wokire na riu hatigikorwo ati gutikwaga a solution either mutumia agitikire kuria thina me family etikire kuria thina kana akio bagurwa kindige tondu ni akiigwa ndienda gugwika ati ndirenda wikara gwa thina otherwise atiri ndungirega kutoru kuria ni gutwarwo igoti-ini so there has to be an agreement there has to be an agreement either mugitikira mwana mwena uyu kana mugitikire thina pastor gutari mundu okia forcero iro mwana uyu ni ndagitikira no akihitirie ni twagithie na mbere ucio no ndungi force mutumia kwaje gutiri undu muru ni wanyita kile yothe ni nyitire gutiri undu muru ta go force mutumia arege mwana atendete makire thina Eke ngure bwana gatonye ni de muthuri uyu ingithiru kwa maitu angikorwo ari oho kana mundu wanyure muiguithanitie umurendeithia kurea mwana uyu ningi mutwa gwa Cowe mwana uyu ngi no the no macowe atigaba mbeca cigicoke na mucii sure agikorwo eho na agikorwo willing eke ngwire tondu thikũ ici mothers ti oru bwana gatonye tamaka ni makuaga mathina maingi ni tuge uyu ungiona akinyite handu akuga riu ni ta mundu tena option ingi maundu ni meri mwana na Cowe uria nyina wa nyina na nyina wa nyina riu nake rahuthira kaundu kau ati akarehia nginya riba yake akoiga ni ndire nyina wa mwana na ndire ithe agacoka akoiga nyumba yakwa ti nyumba ya mwana koguo ararehia nginya nyumba yake ararihwo rent akarehia riba arugira mwana cai akandika no hiyo na hena possibility uria ni gwituetuite ndariho no riu ndaroneka athire na egwikoguo etikie Ngai maundu mege koco ti mukuru ri ni amuhingure kawira tondu kau no karugamire mwana number 2 kungiaga uguo ri ni etikie Ngai ahote gutheremia mihaka yake niguo hote kugia na mbia cia kinya kurera mwana uyu tondu mutumia angirega gucoka ndaipa ndungimucokia ati tondu gwika atia no anyita na riu mutumia kenegete gucoka ndaipa na hatiko ha hutho especially mundu uyu nie ni ndarikirie njokio ndaipa ya mutumia wi Qatar na ku koguo ngiuga atiriri netikie Ngai atheremie wira wake na magie na idea na mutumia uria mangeta utheremia wira mutumia hiyo nake no ateithie gutheremia wira niguo hatige kugia na gap nene muno ureri-ini wa mwana uyu wathikiriria message ino ri uyu ni Cucu Jakara ni nyitire Cucu uyu we arona opportunity ithe ndwanyitwo ithe ndwarehwo waigua nginya ni arehia nyumba atwire ikaraga roiga nyumba irihwo rentiri ati mwana waku murihire rentiri uria ungira na warega gakwira ati ndukioe mwana
na nä mathi igoti-inä no igoti rä roiga atä a å yå rä nä gå gå teithia tiwe nyina tiwe ithe wa mwana na nyina nä agä kui nä hana ta akuire kana ndakä kaine kå rä arä igoti ngå cia to rä roraga mabataro ma mwana rä igoti ikoiga mwana å ndegå gä thä nä ka we ithe tiwe ithe na we wä available rä u cå ya nake roiga atä rä rä maå ndå merä wä ke å guo ndä rauga kana njoke igoti-inä kana å kä rä he å rä he thogora å cio ndä roiga kana woe mwana to nä amenya acoka igoti-inä rä igoti rä ekuga å yå oe mwana nake å yå oiga oe mwana rä må tumia atarakä mwenda nä guo ndä raiga atä rä bwana Gatonye ndå ngä må tumia acoke ndaipa nao nä twä tä kania rä u rä å rä a ngä ka we na må tumia wake rä nä mwone wa mangä theremia hihi maige kagombe kairia kana å ndå ta å cio kä ndå kä gä aga extra income ndarä na njä ra ä ngä nä gwetha njä ra ä ngä ngä rehe ka income we na må tumia wake nä guo mbeca ici aretio harä arä cionekane no niä konanie må tumia å yå rä ingiuga tu wa hiti nä mwana wa hiti no ngä kå rä å tukå ingiuga tu wa hiti no kå muoya ndere mbeca icio na ndä kiuga nani nä ngayagä rwo ni angikorwo nä ruha no agä na extra hena iria hena ndaipa hena kä ingä mwaru niä nani mwana nä tå kå rega nä mwana no kå mwandä kä ra må irä tu må tumia nä ahå thie ngoro hau nä ho ndä roka yes nä haritå yes hena kä ronda yes ona andå nä mekå ria ciåria nyingä yes ona nä mweyanä ka tondå there are so many things no hegå kinya hau rä muthuri å nä agä må tumia ake na kwä nyihia amå thaithe atumia å ngä mathaithe å tirä ndå matekaga mega marä a magä ire amå re atä tafadhali ndere ya mwana å yå ona nä kaba ngiri cithatere ndä kå nehe ngiri 15 cia kå hå thahå thia tondå nä å rakä ruta wä ra å yå nä ciacoka nyå mba nä icio ciaruga irio no cio mararä othe I think that would be ahana ta mwana å yå muoe with a reward yangä ya mwana å yå amå tware children's home igoti no rä rege tioi kũngĩringana na watho wa children's home tondũ rĩrĩ no kiuge nengera mwana tondũ niĩ he andũ angĩkinya njuge atĩrĩrĩ hapana ndigũthĩnjĩra ngoma tondũ wa rĩrĩ so we rĩu akĩrĩ extortion niĩ no akĩrĩ kũ Bwana Gatonye nĩ hinya mũno we mwenyewe we thakame yaku tware children's home we muoyo na we no ona kaba ikarage kũgatekia ũkamenyaga atĩrĩrĩ ndũrĩ na ndũrahe mũndũ ũragũturia ngoro na no korwo o ũguo ũraigari no korwo mabangire na mũirĩtu ũrĩa eke kĩndũ gĩtagwo disappearing act mũthuri ũyũ arere Yesu na mũthuri ũcio akĩaria aiga atĩ nĩnjĩtigĩte mahĩtia makwa mothe na rĩrĩ agĩkorwo mahĩtia nĩ makĩohagĩrwo rĩ na mũtumia ũyũ nĩ akĩmuoheire mahĩtia ma mwana ũyũ rĩ ndakĩororoe ngoro tondũ eventually mahũta mũthuri ũyũ biacara yake yahinga ona mũtumia ũyũ nĩ akahũta nĩagethi children's home mũtumia ũyũ no akahũta tondũ ndirona mũtumia ũyũ agĩtĩkĩra kũrera kagombe extra kanyua gwĩria kwa mwana ũrĩa angera karĩ gatirĩheagwo mahuti rĩu kagombe kuonwo tarĩ ko mwana rĩu kwanja hau nĩekuga nĩ wa mũtua ngombo ya mwana tũthũkũme no na kĩrĩa gĩtũmaga tuge nĩ wega mũndũ aikare atarĩ waganu no hatikĩrĩ thĩna no agĩkĩkire rĩu rĩ ingĩkiuga neke mũtware children's home mĩaka nĩguo akagũcia ndiĩ wega na kĩathiage kũmũcerera ũcio igoti no rĩtĩkĩre no hana tigoti we ũngĩra mũtumia ndehera mwana woe mwana ũthiĩ ũiguithanie na children's home aregwo nĩ ũrĩ mũcapotage kũu actually ta nĩ arie na wakiri one kana maũndũ maya ma ciana namo nĩ maritũ maritũ mũno actually no thirikari nginya nĩ enda kũnina children's home na ĩrenda kũnina children's home nĩkĩ tondũ ũraiga ĩyo ti mĩciĩ te mwana nä agä gå korwo na wendo wa må ciä rä u no wega å korwo å menye nä getha igoti rä tikoige ca tå tirä ndå horo wa children's home no rä u ningä wagäthinä kanarä ndå ngä kombora wathinä kanarä life continues no eventually gå na mbere å guo må tå rä ohana å rä a å gå hiana rä mũtumia å yå arega maũndũ mothe tondũ mũthuri ndakiregete rĩ nĩo makahera na ahera rĩ nĩ etĩkĩrire mwä thĩna-inĩ muone atĩrĩrĩ mbathi ĩno rĩ nĩ twabacana rĩ tũgũbacana ithuo na angĩthĩna rĩ mũtumia ũyũ ngwĩcia ndamuoherire kĩama kũngĩthĩna nĩ twaria ũhoro wa ma angĩthĩna piũ rĩ ono no atige mũthuri ũyũ aige rĩu ikara tũraria ũhoro wa ma hatakĩrĩ na evidence tondũ wa rĩrĩ mwega kwanja oheire mũthuri mĩte nja na akagĩa mwana na agaibĩ gĩthi na mbere no no menya rĩu he kuoherwo kũngĩ condition nĩ oke ĩngĩ
riu he kuherwo kungi maundu ni waikiria face 2 ni okana challenge inge na ndariga tete ne komukua ni undu wa mwana ariga ndigukua mehia ma ajure mangihera mutumio ndari ukaga hindi ciothe akoiga atiriri o mari athina no ithu tutira thina ni undu waku nuona kiundu giki kiriuka ringi kwambura kironda o monaga thina ngeko ciana itirarihirwo cukuru wega mutumia akoiga ithi ciana ici itire muci ni undu waku nuona riu riu ningi kuohera kuria kuoherete riu gukorwo ni kwagirana na maundu mangi riu maria current anyway ni haritu no ningi hena solution tondu muthuri oguo ndaiga ni agiririe mutumia ake na kwinyihia na wendo ina kumuonia maundu mega no etikire kuya mwana ucio no na we sozo wa mwana uyu atie umenye no ko no sagiri anyway no menye mwana ucio na no uyu kuria arerwo na cokegererio maundu moru muno to mutumia uyu ni ndaramwenda no akiuge sawa to tutigugithina na tutiguthira ni agiuke no mwana ucio ru nake acokegererwo ni riu ati wega coco tiga kurihia nyumba ikoni urathikiriria na ni agituire ni agia nyumba ni atie kurihia nyumba wega nyumba yakwa ne mukuriha na ni wakire ni ndaciarire we na kio tondu ona kio kiga atiriri ona mwariri ona kiario mwaganu no riu tarakioneka niguo ndaiga atiriri ona coco ucio ri niabatirwo atiriri ona mwari guari mwaganu nasi ni andu eri wetagete ona icio ndagicugu ucio gwiciria wera we ini shida yako ucio ni coco muru ucio wa shenga coco jakara ene ke tutithia nini no ririkane Maisha Pwani Digital wewe na gathimu gatari na mwiri mwega gathimu gatari na mutwe mwega gathimu gaka gakumondora gatuji ga 3G andu ni meherire hau andu me mitambo-ini ya 4G na 5G nigetha ukenere faster internet kaundu gaka no gagikorwo gagiteithikira kuria gwa Safaricom tondu Safaricom mena thimu kiheri marakwira ugire thimu mena thimu ira yothe ungiciria nigetha uhote gwika maundu mothe tondu no maundu mothe macokete online ginyagia maundu ta games ginya we wendete football ugikiona kwina apps nyingi muno cia kuona football maundu ma gwitrain na gwikuria wita mundu kiumbe everything maundu mothe macokete mitambo-ini ya kiriu Maisha Pwani Digital. Petals Driving School, Petals My Choice, reke tuigue. Hamaritwa makwa njitagwo Hana Wanjiru na njikaraga guku Kiambu itura-ini ria Ting'ang'a. Guku Petals Driving School urathomera ki? Nie ndirathomera ngari nini na ngari nene. Gitumi gia thomere ngari nini ni tondu nyenyendaga gwikua nie ona family yakwa. Gitumi gia thomere ngari nene ni gukorwo no nyende gukorwo ngitwara andu kuma haha nginya handu haria hangi ona ningi gutuika ndereba munene wa bara. Petals My Choice. Wiyandikithie umuthi Petals Driving School. Thimune 0721328383. Petals My Choice. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimbua kibandani haibambi bila coke namna gani nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa saba nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na mbao 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Neza izatsu na ndagika 51 mathaa ukimenyithio ni Sawa Petroleum Jelly kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly maya ni maguta mororo na ni mahakikaga na njira huthu ngothi-ini yaku makamitiga iri smooth na soft mekiritwo cuba-ini njega iri na gikuniko kiega na matinyitanaga riganirwo ni ngothi nyumagaru umuthi huthira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no Tindikite ng'ombe. Ino nĩ mĩtambo ya ino nĩ mĩtambo ya kameme kayo ka mũingĩ na ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na pastors aitũ gũcia twĩna ihinda rĩa gũcokia kĩũria kĩmwe no tũtanathiĩ kĩũria-inĩ kĩu kĩa mũthia o rĩngĩ Safaricom
marakwira Maisha Poni Digital wewe na gathimo gataraguteithia muno ate he maundu makuhitukaga tondu andu aria angi makiaria ni uronire kina we ndurahota gwika uguo kana hihi ni download urageria gwika gathimo no guthiururukia ni ihinda ria ku upgrade we thimo ya uhuthiri wa mutambo wa 4G 5G agikorwo na smartphone kwaja we ndi ugitigitwo thutha haraya kinya kuria gwa Safaricom nimegwiko magikunengereria kanya ga kugura thimo no rikana Safaricom to mwako korwo wina mbeca cio tone mokaragwo na mutaratara uria witagwo wa lipo mdogo mena thimo Neon, Tecno, Infinix, Nokia, Samsung, Itel mithembo yothe ya thimo ekuo sawa haya eke turikie na kiuria kimwe ndacaria kiria gitegwikorwo na maundu maingi muno haya tukurikia na kiuria giki now pastors ndirenda kumenya to ndirenda o kumenya tondu ndirenda o kumenya tondu ti ati he undu ndi naguo no muthuri wakwa ri arithagia nguku cia matumbi cia nyama of late ndinyonete he very conscious na looks ciake tene enda kindu nduka ri athiaga o uguo na nguo ciake cia wira tondu nduka no handu hakuhi ona ndakirutaga gumboot tondu ringi ni ndawa ya nguku kana ni irio aguthukira no riu ndangithie uguo ni acenjie nguo ekire nguo theru njega na acenjie iratu ngamuria wagira irio utherete tene akiumira kambe hwaini ri ni ethambaga yes no age gugikira nguo icio njega agekira o simple riu nginya akiumira kambe ni ahure bathi na agacoka akoya gathabuni agurire perfume akehaka kaundu keho uyu ti mundu uria ni njui miaka 17 ngona he undu ungi mugeni no uyu ti mundu uria njui mukwona ati nyui oiga no Kenya beju this is not the same person njuge ati no maya riu acio ni thina wa andu mundu athera ni thina agia giko ni thina sure tariu ri he ndi tweraga youth atiriri hindi ya wakinyukia kuma nyumba yaku ri you are speaking to somebody wekira masandos macio gikofia guo tacanure njuire tacanurite he mundu wa kuona ritari mutu na gukuo guo ko twakimera atiriri take care of the way you look tondu andu ni guthoma guthoma na he mundu akiuga na ciugo na rimwe ni kona hinya kiga atiriri kimundu wikihia na mwici mundu ni iga ugu na ngoro kana akera mundu ungi kana mutumia uyu ri athie guku na nguo cia gukoma guku bara atia kai hiana atia o athie na nguo cia toro koguo ri there are two possibilities no akorwo he mundu uramukenia na kuja akimenya ati ndiona ndi na giko hena possibility iyo kana akorwo ni mundu radicide atiriri nie ni nguthera I will be clean anatuitwa gutuitwa tondu no ko he standard yo nete hanini tu Pastor Julius joke classified hihi we murimi wa nyanya na waru na ni urathinika ni mimera yaku kuhia ni ba kambuni yako Teva Agriscience ni makureheire Zovec Encantia 330 SE. Zovec Encantia 330 SE ni dawa gikiro kia iguru ya kugitira na kuhonia mimera yaku kumana na early na late blight. Dawa ino ino hoti wa mwanya wa kuruta wira koguo kungiura thutha wa ndagika 20 warikia kuhura mimera yaku mimera ino ni guteithika tondu dawa ino ndingithererio ni mbura. Zovec Encantia 330 SE yoneka Agrovet yaku nawe na githimo gia kuma mililita 100 lita 1 na thogora ni mufashirire. Ohoro makeria hura 0724221870. Zovec Encantia 330 SE, mazao zaidi, faida zaidi. Meme classified. Eyo ndukugaga Pastor Julius. Gakiuga atiriri he maundu macio meri no ko he andu mundu arakiona na kuuja akona atiri ndari nyonaga ndina giko number 2 no korwo anerwo weru ukoragwo ina gikwatia guku how come you look this way number 3 biashara yake no ko ni njegega riu no akenda hetu maisha atuire endete kuma tene riu arona mbeca ni cigana cia matumbi anjagirie guthera na number 4 yes he just want to be clean kiuria kire ndina kio haha which is true ndirarega no riri ndukacie hau urenda gutengerera we hurubaro utengerere ngonia irio it does make sense no na ni hard walking ni hau hako guthuka na uragira irio ukewikirire nguku kana dawa kana kindu
no mbere ya macio mothe waiga eke nguku cia bihuta hute Udere. Ndihutie tumai. No kuringana kana gathi na hurubaru kana ngari. Mutumia igane walking distance. Jugete bona gatonye. Mutumia uyu ni orie muthuri uyu. Oguo ta itheru. Amuria thikũ ici nĩkĩo theraga ũguo gĩthiĩ nduka. Tondũ ndikuga mũrũmĩrĩre. Namba tu ĩyũria atĩrĩrĩ nduka icio ciendagio nũ rĩrĩa kĩ nduka kũrĩa kwendagio mũtuhi kwendagio nĩ ithe wa ng'ania kwake na kwendagio nĩ ithe wa ng'ania na kuma kinya hau rĩ no rũgiri nĩ kũu gĩcagi-inĩ ũkona tũrũgiri twakinya nduka-inĩ toko kamuciga hakuhĩ na nduka Aibi akiuga mũrĩaga rĩu rĩ karĩ hĩndĩ maronire there no the issue tondũ nĩ kwĩ stage ya thuri makinyaga ĩtagwo self realization kwĩmenya ĩhota okorwo nĩ stage ya kwĩmenya mũndũ akamenya atĩrĩ ũũ nĩguo wĩra ũrĩa ngoragwo no ũyũ tiwe niĩ nĩtagũkĩra na stage kau nĩ gakinya athuri aingĩ ũkona nĩ mokĩra ũkaigua na mũndũ ũrĩa na gakari nĩ gekĩrwo music inyanĩrĩru mũno mũndũ nĩ athera nguo nĩ cirahũrwo vathi ĩyo nĩ stage ĩgeragĩrwo nĩ hakuhĩ mũndũ wothe rĩu yake agakĩriga na njĩra ĩyo ningĩona mũno tarĩ stage ĩyo akĩrĩte nĩ kinyaga mũndũ ena kĩndũ 50 nakũu yanjagia kuma tondũ ndĩreciria hihi mwanake ũragĩetha mũhiki ũcio then makinya stage kĩho gĩkĩ rĩu nĩwonire rĩu kĩu nĩ kĩa wĩra nĩ gĩake ĩgakinya again self realization kĩruga na thũkũma rĩ nĩ kahinda ũrarĩra nĩwanyita ũkona mũndũ ũcio akinya 40 amwe 40 nĩ kwĩ late bloomers a 50 kinya na 55 mũndũ ũcio akona by the niĩ tiguo ndeyonaga ndĩ mũnyinyi ndionaga ngiumĩra mbere ya andũ ndĩna rũkũngũ rũrũ kanjie gũcoka ũrĩa eũĩ na ũrĩa endaga gũkorwo na kaũndũ kau nĩ gaconfusaga atumia meciria nĩ mũndũ wĩho ona atumia nĩ mageraga hau ũkona mũtumia nĩ anjia kweria gwĩkĩra tũhae hiro thĩna nĩ akĩrenge skati ũkona rĩu mũndũ rĩu nĩ anjia gũcoka handũ ha kwenda gũthera mũno it's a very important stage sawa agĩkorwo na stage kau mũtumia tigana na borereke kada ĩkũmũthe na hũre ga perfume ona kone irio cia ngũkũ ĩragĩra cinunge wega ngũkũ iria kĩndũ kĩna irio perfumed andũ nĩ mathere ũkona nĩ ciaigua cihe gĩtĩo watu waoge tũgĩrwo Pastor Julius tuga thengio mũno nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno na twabũrĩkania nĩ twakorwo na couples seminar couples breakfast ĩgakorwo mũkawa ũmwe haha Thika Road tukamwĩra next week na no hũre namba 0722 699 890 ĩrĩa ĩkoragwo ya detox no yoyo asante sana Pastor Jane Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega ririkana ciana cianyu mahoere na mũmahe attention nĩguo coconut Ojerire ngũkũ ate ojerire ngũkũ no ti ũmũthĩ the next year Kameme Classifieds Wĩ hau na nĩ ũkoretwo gĩkaya nĩ wagi wa wĩra